Ni ngatho cia mwanya muno makiria hwaini wa umuthi amukira ngeithi ciakwa nie kama wa githinji tabarira riera-ini ni ngwa cia uteti muthenya wa umuthi tukurunga cia uteti na muno makiria kiriro kiria gikoretwo gigitumwo ni Deputy President Rigathi wa Gachagua kigimainie na njohi na uteti akoretwo kiuga bare no iraikirio macibu maikiria aciari nao maragithie maikanirie uguo gwakiriga hihi njohi ino thiini wa kirima kana Mount Kenya igathirari ni yao no fatio kwa kimurika maundu macio mothe ni mutuko tukimurika muthenya wa umuthi na muthuri gwitwo Samuel Jenga kuma kuria gwa Family Matters thutha ucio no tuko tukinyitirana na muthuri gwitwo James Garariga kuma kuria gwa Serenity Homes nigetha agikorwo agituhe nake mwena wake mundu gwitwo Samuel Jenga na mutarani na ni agutuheria twirigite hana twirite ni athie kwa mukirango kuma kuria gwa president ni agutwambiriria na gutwira ni ngoga ya muhiriga uriko oho nake muthuri ucio wingi ugitwo James Garariga na uko agitwareria muno makiria horo wa kurenyera mitigo ya aria nginya magikurukitie ati mundu ni akinyitagwo ni gathitima hau neje no to wikinya karibu sana. Asante sana bwana kama karibu sana horo wa matuko ni mega pia niko yako na thayo karibu sana na kwage rio ari no kwina thayo neguo andiri yega tondu ondu ihinda riagu neguo tuguthio uguo kahora ndonire atongoria bururi ni marakihoire thayo tukihokete mbura ni ugiuka uguo niguo tukuhoya geithia murori wa Wega TV na umwire atiriri turia twirigainde wari kuya ngoga utwire oire ngoga hana atia na maundu thutha makihana atia. Thank you muno. Karibu sana. Muroreri wa Wega TV kuria guothe uri thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya ni ngoda kugeithia na ngeithi cia hwaini wa umuthi maritwa makwa ni Samuel Jenga wa muthuri wetagwo Ngugi kuma guku mucwa Nairobi na kuria njaritwo ni kuria Kiambu County mwena wa Arari handu hetagwo Gitithia au niho aciari akwa mari mamu nire akuhuruka no my daddy aliho wagwega hida turigaine ni daddy yako heo ngoga na Ngai ni mwega no njuge ngoge no ti yakwa ni andu a Kiambu tondu ngoretwo ndi muikariri wa maundu ma thayo na thiini wa Kiambu County ogo ni kuri county koretwo cina thayo nino ya Kiambu County especially githurano kiria kiriga tondu Kiambu nikuo kwari na ugayukanu muingi muno divisions cia ateti no ndi muikariri wa county ni turi kiama kiria gitagwo Kiambu County Forum na ni kuri o sub county ni ri kiama kiandu 15 na andu acio othe ngoge no ni yao ni tondu ni twari recognized ni president na ngeheo ngoge ya etagwo head of state commendation HSC uhede ege ndika title ukongera HSC ona kuongererwo riu na muthuri etagwo head of state commendation ngi recognized ni ndo wa gutwarithia uhoro wa thayo na Kiambu ni koretwo ina thayo and I'm very happy tondu na tongoria ria mathurirwo no matwarithitie tutionete kwina furugu ni kwakoretwo kwina tension na in fact kwambiriria mwaka uyu urathirire Kiambu ni meciria cietitwo hotspot ni amakitwo agatuika Kiambu County ni hotspot no ni undu wa unyitaniri wa kuma county commissioner na atongoria aria angi na ciama cia thayo stay ahead kwariria anake itu kwariria tumia kwariria thuri kwariria tongoria na ru finally tukigana githurano kina thayo na out of that ni kioda recognized na ngeheo head of state commendation na getuo one of Kenyan hero kugo ngithie thiini wa website ya Kenyan heroes ni ukungora ritwa ria kwa hau we shuja na tugakungwira na mbere kunyitira hau na tugutemera hau okera ha live ni turari uhoro wa njohi muthenya wa muthi njohi iragwo ni njohi na nima neyo hete ana kingi muno makiria na guku Kiambu ni makwina thayo na ngenda kumenya atiriri tondu mundu witu president kana deputy president mari hamwe ni makoretwo makinyitarira muno makiria kurwa na uhoro igimainie na njohi hihi njohi ino ni iracangira gukorwo matura mamwe muno makiria thiini wa county iria itiganite iria twina cio 10 cia kirima gukorwo ati ni iraga thayo ni undu wa njohi now nenda bena kugatiriri undu ni undu waritio miaka mingi na ihinda inene neguo na meciria makwa na woni wakwa ri
ingiuga twambe tutigane na haro Niguo kiugo kia Ngai kiugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga kumenya na maita maingi ni ukoraga undu uri andu marakanio na urarwo muno ri maita maingi niguo ukoraga magika niguo ira ndiahurukire rucini na kairitu gakwa hau nja niguo ndaka no uria kwarite mahua ni mai turaitiriria nigetha makure niguo no mahuti maria metagwo ria riria utarenda ri ndwarĩitĩrĩria no nĩ rĩrakũra in fact onete rimwe rĩringũrĩte wega mũno ndĩramwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ ũkoraga ũndũ ũrĩa ũtarendwo nĩguo ũratherema mũno na ihenya kana ũrĩa andũ marahũrĩrĩrio kana magakanio ingĩciria tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo gĩthomo gĩa gũthomithia andũ ũru wa njohi mathĩna ma njohi na angĩkorwo nĩ kũrĩ wega rĩ ona wega ũcio merwo nigetha mũndũ agĩe na kĩndũ gĩtagwo informed decision ũkamenya atĩrĩrĩ ndĩreingĩria thĩna ũhana atĩa oiga njohi tondũ nĩ yohaga nigetha mũndũ rĩ akĩingĩra harĩa rĩ ti tondũ wa guoya tondũ ũngĩciria nĩ ũkwenderia andũ guoya rĩ kana mũndũ areka ũguo tondũ wa guoya rĩ na akageragia gwetha mbinu ĩngĩ nĩ mũgũtũra mũthiũrũrũkanaga atĩa we arageria kũmwenderia guoya na akagĩa na waro ũngĩ no ũngĩthomithia mũndũ ũcio one twambe to deal tũũrie atĩrĩrĩ njohi ĩno nĩ kũrĩa yumaga kũ angĩkorwo andũ nĩ mekaga research bũrũri mũgima na thĩ tugeka research tereronire ya covid kana ing'ũkiria cianoka na andu makagia na aja ona Kiambu county ni nini muno the 15 sub counties kumenya atiriri njohi ĩno ri iha naha ucio ni undu munyinyi muno number 2 hau iri njohi ndirugaga na ndithondekaga no rugaga muthondekaga indo ici ithondekaga ri ciumaga ku bwana Kamau that is very easy thing to do tutigane na haro twambe twike kindu gitagwo research from twambiririe from known to unknown tugie na record ya kumenya atiriri thini wa Rari sub county kuria nyumite ku gutiri irio kuo no ndikirugagwo muno tukaya na muhiano ta Gatundu North kuria tukanirugagwo muno kundu ta Githunguri na sub county nyingi cia Kiambu turie kuma kuria tongoria gutiri area tari sub chief na sub chief ahetwo tumifuta teta twiri kana tutatu nioi no ikaraga guku no ikaraga kuria mugunda ni wao just that gutiri itura ritari chief gutiri nyumba ya mundu atoe tondu na ikarite ugo no agucorere location yake na akwire mucio no wang'ania urumirirwo ni ng'ania uguo migunda iria inyithiete ruiri iria athirikari iria ina mitito iria ina andu me famu nene gutire kundu chief atoe na no kwira na atiriri mugunda urarugirwo njohi ni wao no mwene ni party ya mutito wa thirikari ni mundu warekere wina githaka kinene bwana Kamau is not a war macio ni maundu tungika fact na tuigirire report metha-ini nega turia wona tukiuga ati bara ri kuria gwitu Elbago ndiri eje muthuri uyu tobuda mai ni oi ndona ni aratwirira kugira mutambo wa Facebook macifu ni mahuragwo muno nginya nenya na keciriria ciakorwo kuria cienderi-ini kiuria giakwa kinene muno makire tondu ndanaigua President Uhuru Muigai wa Kenyatta the former akiuga uhoro wa macifu gukorwo makirwa na njohi ino mundu witwo Deputy President Rigathi wa Gachagua na akiningirite gacira-ini kau gakuga macifu but kiuria giakwa ni giki macifu maya turenda makorwo magituteithia korwa na njohi ino are they empowered enough ati no makorwo makirwa na njohi ino ndoigo tondu riri
tungiambiriria riu education to ni ndira twehere haro tuingire kindu gitagwo education. Education ni kuga atiriri ni turamenya tugwetaga cibũ na ndakaga kugwetwo tondu niwe mutongoria thiini wa constituency ria nini muno, the chief and sub chief, tondu ni ukoraga muthigari thigari ti enough ni nyinyi ringi muthigari ni ithiaga igi transfer go OCS ni akurehwo after some time agacenjio munene wa CID ni mathia magicenjagio no cibũ ndacenjagio na ndahuragwo transfer na maita maingi ukoraga chief ni mundu uciarirwo itura riria aratongoria kuguo ti mugeni thiini wa itura riu na ndakahurwo transfer gutuike kwina maundu marekeka atoe assistant chief wake tondu rakora tu location imwe ri ina assistant chief eri atatu ana nigetha mundu akaheo gasehemu kanini angehota kugather information kugutire hindi chief ari agakugwetwo no ndira kuga atiriri korwo no tu gie na program ya kuga atiriri ni ana keitu tugie na forums cia kumathomithia na kumariria tariu ri ni kwagire no nyihu muno wa ugucia wa thigara na kono uririkane wega program ya ambiririe ya education thigara ni irehaga cancer ya mumero ya mahuri ya uguo education niyo weshoka makiro mundu wothe uradia thigara thiini wa packet agacora mbica cia andu aria cia mirimu ya cancerous nigetha mundu akaeka atiriri akandikirwo hau na ndemwa nene in fact na ne watho no wandike na ndemwa nene ati unyugucia wa thigara ni uthukagia mwiri waku and it's harmful to your health. Kuguo mundu agithi kugura abaga akona kibagiti akamba kuria ikaindegirira murimu tiharo mundu ana make choice akamenya kira ndirahuthira nigikundehera thina. What I'm saying not to ability guthomithia aciari tugie na program because area citiria ne muno tumaririe tugie na program cia athuri tugie na program cia atumia tugie na program cia anake aitu nigetha tucoka twiyuria atiriri niki kiratuma njohi ino yendio na ndirathira. Haya tuli hau Bwana Jengari ni tukoretwo tukigua ta kule kundu gwitagwo Gaciye wikuruki uguo Ndendero mwena wa Kiambu ati njohi irarutwo kundu kungi na iroka gupackagirwo guku kaunti-ini ya Kiambu gitumi niki gitumaga ati no mugikuyu nyuaga njohi ino ni atia gwathire ati torona wathikiriria miuria ya Deputy President irauga njohi nyuagwo Mount Kenya niki giki gitumaga ati njohi no ithuĩ gikuyu turanyua riu ri it is a big challenge na mundu wetagwo mugikuyu angia kwimenyerera under threat seriously utetini utongoria-ini mugire-ini wa ciana maundu macio mothe ni mamurikite mugikuyu tondu ungigorora trend nginya ya population aya ngene kwambatira marabatira na ithuĩ ni guikuruka turaikuruka. It's a big challenge. Ungirora thiini wa leadership kuria turathi with thank tondu na number 2 and all that no andu maga gucokanirira maga gucira me hamwe tondu itaritari ndurihoragwo na njugu memwe rugia twiyuria atiriri no uyu ura target anake aitu nigetha tukiugiriria thu ino ri tumiugiriria na mugambo uriku. Number 1 aya mara package ri ni aitu twambe tumaririe na niho njugire ndoiga atiriri for sure kukura package ri ni turamenya tondu itura riu ri andu oria maigana thiini wa sublocation ri na thiini wa sublocation ri ni twerirwo horo wa nyumba 10 sub chief
kana chief ni akoragwo na andu a nyumba 10 ni akoragwo na ithuri aria a matura koguo ni arahota kumenya na ni arero ni muthuri ucio kwangania ni gukora package riu ri tweka uguo ri ni tukuhota kugitira mundu wina meciria mathuku maguka kunina anake itu tondu reke ngwire kiria gitagetetwo kana target ri mundu aririe na thimo kio ruru rutari jau ni kuhuka ruhuka anake itu maga kwimenyerera nigetha magitire rucio rwao megwikora ni mararega kuhikania rakora ruwa na keingi matire na micii amwe na mahikania matirahota kugia na ciana na rumwe reci ati mundu aiga ati ni kurera ngaki no ruwa gakora uria aceitu magiaga ciana 5 6 7 8 riu maundu macio matire ku muthenya wa muthe kuko ni ithuothe twayo ni kumurika turie ni atiriri thino iragerera ha nigetha mundu athondeke thiini wa county ingi njohi ingi nina ciana citu acoke areheri iragerera ha uyu maranyitanira no riari no na ndakwira tungika research it is very very easy na nigetha ri twaedukite andu itu ri tucoke tumenye atiriri niki kiratuma na wandu itu mamiamukire because that is the other part of the research tondu twaga no kwiyuria atiriri giki kiratuma andu itu johino eitwo makacokia rucio andu manyitwo rucio makarekio he kindu gitagwo kwiyenda I know that is a dangerous thing ati ni ndiramaka kiria kingi kunina bata ni ndeithike na nyone kiria ndeingiria muhuko jikia kindu muhuko hiria tugikinya hau ri ni tukwanjia kuona atiriri mwanya uyu ri wiha mwanya uyu ri we thiini wa muthuri wa itura kana mutumia to niwe urahuthirwo ni uria kuingiria njohi iyo kugo tumenye tuguthiga mwanya mwanya uyu we thiini wa chief uyu kana assistant chief nigetha tuhota kumenya atiriri haha niho thina uri to niwe ura collaborate na mundu uria akamukuneka wanaigua karugano ga kuhumbira hitina macogo ukakamuhumbira mwanya uyu ri we thiini wa borithi uria turehokera athie eke operation na nini undu ucio na acoke afuatirie tondu bwana Kamau ni twaga no kunina show sorry to say it in quote show ino yaguka tugaita njohi tugacoka tukasiumu ni twinuka no ni twagirwo ni kumenya atiri mucio uyu twaita njohi ri he njohi kwenjeirwo na guku thi na mafufa tufuatirie ta mweri umwe kana mwaka mugima tukimenyaga atiriri ni twamba kugandi guku gutigacoka njohi ri niguo ndenda tunyitirire uguo nigetha tugicoka na muthuri wetagwo James Garariga adiraga na andu aria no manyuire igikira mwiri no nginya kwena gathitima kana akorwo akiruta roko nigetha arute wira atwire mundu angigakinya ku kahe kaundu kangikwa na makinyete hau ri ukinyete atia no tugicoka na ni uko kinjira kana kwina uhinga wa kurwa na njohi ino tukiuga nturarwa nayo tondu wagweta uhoro wa maabitha borithi makoretwo makiamukira mbeca makakorwa na njohi atetia maratwira uhoro wa njohi ni njuru ri nio maguraga nayo kura citu tugicokereria maundu macio nimo tugukorwo tukimurika we murori wa Wega TV thie na mbere gutuma ciuria ciaku o undu umwe twire kana kwanyu njohi ni yathirire namba itu ni 0719 kuria gwa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter @Wega TV tukiria nini tugicokereria tuthie na mbere na ndereti.